ciugo ciugo no cio cingĩteithia mũndũ. Amen. Ciugo no cio cingĩteithia mũndũ. Kiugo kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai no gĩkũrute rebu ĩmwe gĩgũtware rebu ĩngĩ. Wanyita na andũ mamenye atĩrĩrĩ wĩ mũrutĩre wa Ngai wa wĩra nĩ tofauti na mũrutĩre wa ngoma kana wa maroho mangĩ. Tondũ mũndũ wa Ngai ũkĩenda kũmenya kwanza anyue mũtuĩragia kana nĩgetha mũkuue mũndũ nĩ wa ngoma ndũrai kũrĩa aumĩte. Tondũ andũ a Ngai mambagia thĩ. Andũ a Ngai mambagia kũ? Thĩ. Magathi mambatĩte. No andũ aya maroho maya mangĩ matimenyaga kũrĩa maumĩte. No Ngai arutaga mũndũ thĩ. Na nĩkĩo wonaga nginya ahunjia ũkĩhũra mũhunjia ta mboro rĩa umĩte kũ. Tondũ korwo ti wa ngoma angĩambĩrĩirie na ngari angĩambĩrĩirie na maũndũ manene mũno. No wakora mũndũ ũcio atũraga na thĩra mũingĩ mũno atũraga agĩĩkaga. Tondũ Ngai rĩrĩa aretha ahunjia ndamethaga gwatongoria amethaga gwa thĩni. Na nĩkĩo ona bũrũri witũ wa Kenya twĩna andũ anene mũno abunge twĩna marais maseneta no gũtirĩ mũndũ ũngiuga niĩ wanyita atĩ mũhunjia fulani mũnene atĩ umĩte family ya itonga ahunjia othe anene maumĩte kũrĩa thĩ. Kĩndũ no gĩkorwo kĩrĩ raithi no remwo kũgũra na gĩkorwo kĩgũra ũhote kũgũra. He hĩndĩ mũgate wendagio 5 na warĩ angi marũcinĩ ndũngĩahotire. Thaici uma 7 na nĩ ũrĩaga nĩ wendio ũrĩa ũkwendio Ngai agagũteithia ũgũre. Nĩ rore tũrĩa Jesu kwĩ hĩndĩ ngari ciumaga raithi na ndũhotaga kũgũra ona ndũngĩeciririe. No wanyita kwĩ hĩndĩ mĩgũnda yumaga raithi ũgakorwo ũrenderio mũgũnda mũnene mũno ciringi 30 na mbeca icio ndũngĩonire ona ũngĩka atĩa. No wanyita koguo tiga kũmakia nĩ ũndũ gũthiĩ goro ona cioka goro Ngai agagũteithia tũgũre ũguo ikauma. Nĩguo wanyita tondũ tarũ thaici rĩrĩa thimũ ciauma ciendagio atĩa thimũ rĩ raini wika inde agoragwo ngiri 20 ndakwĩra ũgakora gĩthimũ yahũthagĩrwo nĩ andũ special thimũ kĩnene kĩetagwo Motorola nĩ ũrakĩona gĩkĩ kĩo na erio igana ũũ mũndũ onekaga na gakĩro ĩyo no kuina gĩkĩragwo haha yekagĩrwo hau na kasimeni kangĩ gakanaga kaũndũ ndakwĩra thimũ icio wakoraga thimũ ya raithi nĩ ya ngiri 70 thimũ ya raithi nĩ ya ngiri 70 nĩguo thimũ yaumaga ngiri 70 hĩndĩ ĩyo yaumaga ũguo na wanyita tutiahotaga niguo na wanyita kundu kamake niguo usijari reke indo ciendio iria ikwendio na wanyita niguo kiu utarahota kugura ni ukakigura goro ona wakora andu magikwira riu wendo gura ngari niguo igire goro mwirani ciage goro biru niguo ngagura jetererie ona mugatere wale thibia guraga niguo ni ona mugatere raithi ni hota rĩrĩa cukari warĩ raithi ni wa ndubia thaici we goro niguo ndiranyua reke igie goro ciage goro niguo ikagurika. Yes, nindakugithia wi mwega murata wakwa. Ni ndi mwega muno. Maritwa makwa njĩtagwo Simon K. Ngakunyita ũgeni muthenya wa ũmũthĩ platform-inĩ ĩno itũ Ngai atũhete. Na ngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Thank you so much nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũsubscribe na gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. God bless you so much. Na nĩ ngwĩraga nĩ ngwendete mũno we team Simon K. Na ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ nĩndĩragĩkwĩrire atĩ kana nĩ he video ndĩrakwĩrire atĩ ũngĩenda to join tukorwo twĩ as a WhatsApp group to form ka WhatsApp group no hurire na namba ĩno itũ 0724333313 udi text ka message tondu he andu igana na mani request te makanjira to form aka WhatsApp group as a team Simon K na ni drone andu ni ma respondete akorwo hau na dronete message teyo kana video teyo ni gukwihoya no udumire na unginjira hayo njire gwad group ine no guo gwika tukorwo ya team Simon K. So Ngai akũrathime ũgĩthi gwĩka ũguo. Ũndũ ũcio ngĩkũririkania atĩ nĩ ndĩrakwenderia broti ici ndĩ nacio mwena wa Kithioko. Broti cia kuma gwa Tayari Lands and Housing. Kambuni ĩrĩa ngwĩraga ya kwĩhokeka mũno ĩrĩa yendagia broti na kwendagĩria broti genuine na broti legit. Na nĩ ngwĩraga kambuni ĩno mĩaka ĩrĩa ndutĩte wĩra nayo over 3 years ndirĩ ndaigua mũndũ o wothe agĩcomplain over Tayari Lands and Housing. Tondu maundu maria makuheaga okorwo ni broti ciao matinagia ni mamekaga sure ati ni mamithima wega na ni aihura wega okorwo ni 50 by 100 ni 50 by 100 jihuru wega okorwo ni broti wagura makwendagiria broti ina title bei iria ngukuhe ya broti cidira kwenderia ni including title deed ugikorwo ni urenda guthi site visit mutikagiana nao no kumahuriro mahuragira thimu mugabangana ugatwarwo haria mugunda uri ukonio mugunda wega na njirere yagirire Mr. Kamori ni muthuri mwega muno ahotaga kuhandle customer with a very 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 big care agutikira care wega na agegutariria uguri wa migunda uria guthiaga agakuoni uria gwika due diligence yaku
agakuonia uria guthi kwa migunda ugeka search maundu macio mothe na riu ukorwo ni ugugikorwo wi satisfied agakuhe account no kariha na ngwiraga ona ungikorwo wi mwena wa diaspora ndukaigue wina thina tondu ngwiraga ndi haha ni undu waku ni maitho maku ni andu ingi muno ndeithitie me diaspora mundu urenda kugura mugunda ndari na mundu guku hihi na ni arenda ku invest akarigwa gwika atia andu tacio ni ndimuroraga muno na ngwiraga maundu maria ndagathaga haha ma mugunda wathi ground ugukora noguo na ni ngwiraga ungi kaigwa ndangathite mugunda wigue uthi ground ukore he undu ndirakuhenirie ukauga Simon haha ni urahenanirie na riu ni ngwenda njokerio mbia ciakwa mbeca ni ugacokerio no undu uria hakikishaga ni ati maundu maria ndirakugwetera haha ona wathi ground niguo gukora mugunda uyu ndinaguo wa Kithioko phase 6 wi Kithioko kilomita 3 kuma Kithioko na wauma Kithioko he town center itagwo Juakali just 3 kilometers riu mugunda wi hakuhi na town center yo na ni kundu gukurite andu ni makite kuti ati urakigura kundu ati mugunda ugaikare hau ati ukiwigithia uria andu moga kuigithia haha ni ugure na wake nda kurima ndirakurire tiri waku ni mwega muno tondu ni red soil ukugura no rime kirio kwenda tiri waku ni ukoragwo wi mwega muno na irio ku ni ciumaga wega muno by the way ni andu ingi muno nyendeirie brot na ku no kona ni mararima na ukona ni maragetha na makona mbeca ciao Kithioko ndirakuria ni town nene tiga town kanini ta big town kundu ngithi na weke investment ciaku na brot ici citinangetio kwa muigana wa 50 by 100 gakwenderia ciringi 1,900 including title deed na we uraigua ati ndungihota kuruta mbia icio ciothe kana ndungihota kuigirira mbia icio ciothe ni uheagwo mweke wa kuriha na installment plan ukaigira deposit ya 50,000 balance ukariha na mieri 6 na ru wakiriha na installment ciuka ciringi 1,30 uhetwo ga plan kiega muno na ungikiruta 50,000 minus 130 nirona gutigwo na ciringi 80 kuriha na mieri 6 ri eti mbeca nini muno ungihota ku manage so ndugetikira gutigwo na thutha itikira ku invest na company ya tayari na ndukerira hura namba eno ya thimu 0715999909 mwaranirie na muthuri ugwitwo Mr Kamori kana ngwiraga office yao ciithika ukiingira thika haria thika tigane Garissa road tiganire na barabara ya kuingira thika hau he stage itagwo Gatito wi hau Gatito ni ukuona petrol station ya Shell yi hau na wathia he na Toto riu gatagati wa Shell na Toto he building hau itagwo Mco Plaza building ungithie ku third floor room 302 ugukora office ya tayari ku kana uhure na mbeo ugikorwo hino ukinya hu hane to kurigwo wahura na mbeo ukwirirwo nginya haria office irio na ningwira no uhure na 0724333313 na nigukuhe horo makiria so muthenya wa muthi ndina ndungata ya Ngai Reverend Kim na nitukoretwo tugithoma nake na ngaigua kiugo kiria urakorwo kihunjia mutungatiri ni kirahutia ngoro yakwa muno thank you na ngakorwo ngikura kiroho kumono gocokerera Ngai taru he undu ngoretwo ngihoya muno uhoro wigie ku break record that is my prayer item right now tondu no nginya break record nigetha andu anyu ari othe makoretwo makirugama hau a break riu moke mahetukite to ikorwo we ni uragiragia mahetuke no to ni wagire no guorio niguo mutapita kupita riu ndirakorwo ngirora gwitu gutiekitwo kana undu ini uria ndireka ndire ndakinya haha ni mundu uri wakinya haha na riu that is my prayer item uguo ni kindu gia bata ni ngoretwo ngihoya muno ni undu wa undu ucio ungi he maundu ndirakorirwo ngitwirio guo horo wigie kuohwo ndurajiri agikorwo nduriaga kiri urenda we wi muohe niguo agikorwo nyumba iri uraikara ni undu wa circumstances uraikara ni kwenda gwaku wi muohe undu ucio ni ukoretwo ugifundithia maundu maingi muno na ngona he hindi ndari muohe he hindi ndari muohe tondu he hindi ndariaga na kubahatisha ngaria kiria kioneka uraria kiria muhuko uragwa no tikiria we ngoro irenda very true muhuko uragwa wina gibao na urenda nyama na gutiri ya bao niguo na ndakirora muturire-ini wakwa maundu maria ndirona gataingi korwo njohetwo ri ngona haha ni ngeragia gwika ngaremwo ri ni ngoretwo ngihoera maundu macio muno na undu ucio no wabata muno niguo tondu kiugo kia Ngai no ukiigue wa ukirutithia wira gitingi guteithia tarau no horo uria mwega muno kana kiugo kiria gia bata muno thini wa Biblia na gigiteithia mundu muno ni horo wa witikio very true na ngithoma Biblia ni 11 yarite horo wa witikio na witikio andu ni mahunjagirio na makauga amen na makarogama na ite niguo no witikio gia kurutithia wira ni bure no anyita taru kwa mfano tu taru he hindi twahunjairio kanitha-ini tukirwo horo wa gwitikia na tukirwo witikio ni gwika maundu ugeka maundu na witikio na riria ureka maundu uhanaga ta wi mukigu
Okay. To witikio ni maundu matariho. Okay. Ugatua maundu andu makonaga ta wi mukigu. He madamu iho aikarite Nairobi miaka igukinyeta twarorete wakana atirainuka. Tondu mbeca iria no cia kurehe nyumba na cia kuhe ciana twari na ciana. Niguo. Ai na twana tutatu. Na koguo akaigua akigirika muno tondu ni arigagwa ciari maugaga ate tondu ndainukaga. Niguo. Na toni abundithio horo wa kindu gitagwo witikio no amenya uria kire. Athira akirutithia witikio wira. Niguo. Witikio ti kuhagira ti kuthii kuhagira ngima na wina mutu na mai. Cio ti witikio. Witikio ni kuhagira mai utari na mutu. Toi na kuria mutu ukuma. Weterere. Witikio ni kwibanga riu urenda guthi Mombasa na nduri onaki. Cio niguo witagwo witikio. Ugathi haria booking office. Na nduri onaki. Niguo. Ucio niguo witagwo witikio. No witikio ti guikara hau ati wete mbia cioneke nigetha wike undu. Ucio ti witikio. Niguo. Mutumia ucio akiuga riu ni gwitikia Ngai. Ta makathire akihariria ciana na agikua nguo cia kuinuka. Niguo. Na agithi haria kwasa aikaraga na ha kiria na hamwe na 44 akiumira stage na ciana ciake na mena nguo riu marora kwao na ndari onake tona kuumira hau bara hakiri magoto hakiri hakuhi aumira hau tondu kurahunjiro wa gwitikia na kurutithia witikio wirai aikarite hau wira ma conductor ni gutinda makimuruma tondu marona taracagura ngari gutinda stage tondu ngari iroka akauga we ni thie he kindu etereire after mutumia ugikaranga hau ni hokire personal niguo igioke kirugoma yai na mutumia mutumia oka na personal yo to ni aruri akiona madamu rugamite harina ciana akiona ta mumenya wanyita kumbe madamu wina ngari ni ona madamu uria mathomaga nake thukuru na madamu ni kuinuka rinuka kwao haya kundu gwitagwo Kitale no anyito hocio uma na witikio wa guthi Kitale witikio arathi kwao nena ciana haria jato marahunjirira Sunday na hindi yo ni Monday akigwa ni ndathi kurutithia witikio wira riria arori akiona madamu na ciana haria ni muiritu mathomaga nake no uria madamu na ngari ariria madamu ucio toge koro mama pio ni gwikoro kwa giriko ohe company ndikaure fareno de wika niguo ngai akimura ni kuo thiete akimura ndo ingire riu ni rona akigira gite kia mbere to madamu ari wika na ciana ciake ithatu ha tondu ha thutha hakuaga akona ite cigana ithatu ciana ciake igikara thutha na agikara haha niguo makiambiriria guthie kwao kuria Kitale kuri giakwa ni giki ona korona no ngecamania andu acio ungiugira mundu ucino yo kuetwo etio kuetwo na twana twake no ndari onake no ni tondu wa gwitikia niguo magikinya Naivasha magikinya Naivasha akiuga ke shopping niguo madamu ni mukulima athia kuri handu awira na kuria naki ni mukulima ni ari mage guku Nairobi makinya Naivasha agithugeka shopping aka shopping akiuria madamu nikio tareka shopping akimandika rugano karaihu no rituriria baadaye akimwira hatukutike na thina we piki kirio rendai tondu gikiumira aciari oguo niguo mutumia akia mutuhakano akia sukari akia andu agecie kirambu buti haya makinya kuria kwao Kitale nigetha ukinye nigetha madamu akinye kwao uyu mwene ngari aramba kugera kwa uyu jegeregerete hau koguo aya no nginya angia muingiririe niguo riu ciana icuke na mutumia uyu acuke uyu kuirwo acoke buti hingurwo wanyita niguo witikio ungikorwo wina witikio nduigagwo bara wina witikio nduthiaga rugamite unyitite cuma witikio ni ugathio kuitwo ta kimnduthi witikio ni kindu kia bata muno na korwo andu metikia maundu manene no mekike no thina wa andu metikagia kiria kiho no matietikagia maundu matariho taru kwi mundu thaicio ndari mbeca na arona tate kuria thiguku handu hetikie Ngai ati Ngai ni egukaneke maundu tondu Ngai ni ekaga maundu niguo ucio ni athire na makirikanira akimwira nie ndiguku thiku ithatu ngirora wira nake akimwira thiku ithatu no gukorwo ngicoka ona magicoka bado aigirwo hari hake 44 niguo na wona witikio gituma athie na personal na korwo ndahuthite witikio ona korwo ndete mbia timatu twengigirire nima gitigibathi ngigirire no witikio watuma kuo niki personal wanyita niguo koguo kaba andu metikie Ngai maundu manene mekike na mathi kundu kuraihu amen in Jesus name amen au naho hari ona revelation yiki thank you muno na ni ndramaka muno kuona ati mundu taru he mundu ndroniria commentate atiriri uhoro wigie kihunjio kiu turaririe gia kuohorwo akauga undu ucio uraria hatiri handu handikitwo Bible-ini ndirarigwo atiriri kai revelation ke koragwo iki andu meciragia atiriri ate Biblia no korwo tungiaga uguorio ino tungithoma tuhinge kanitha ndakwira tondu na mabuku nigetha tume wanu tuthie tuwe ni kurikia twarikagia tukahinga
tukarikia ibuku rikarikia mwarimu akarikia tugathie ndurabatara revelation kuma tugathie hau henge rigathomo rigathira tugathikira ruthi kiu kingi riu haha ngiaga revelation no kanitha tungihinga tuthie ndakwira u witagwo guorio rekio mathenya ugire atiriri ni tugeka maundu manene makire mamari ekire mau arauga ni tugeka manene matakire mandike ni mari mandike no wanyita niguo ucio niguo witagwo uguorio niguo na andu ni makwendo ma understand na ndomo ni makoragwo guku social media nigetha mahingicie andu kana mundu niguo comment yogi comment tu ataramenya ingiona ni kuri on nyingio honokio ni kuri mithemba mingi ni kuri na mundu urahonokire ira kana iyo na nikio gukoragwo gubataraga ona mundu ahonokai kuhonoka ni tariri tu kuhonoka kuhana mundu ya mai-ini niguo uria mundu angithi aingire mai-ini uri wathi swimming pool ukona ni kuri handu hariku niguo na ni kuri handu he iguru ni kuri nginya tu swimming pool twa ciana ona ni kuri mundu wikaraga haha hingirire faili ikagia maguru uguo riu honokio wenda ukoragwo hana wendaga atiriri ugathie wingirite uthi haria hariku muno wingirite ugathie wingirite na naona mundu atwikaga mugima kiroho ri riria akinya handu agakorwo riu mai nimo maramutawara tu uretawara mundu mai makinyete haha ona ungikiruma andu na wi mai-ini no mai magikinya hotage kiruma andu ona ndungihota riu wira waku ni kuhoya Ngai akuhonokie yuri ugikarire kuria hugururu-ini no maguru undu atangikwira ne mai-ini ndio acio makomentaga uguo maingire niguo mai mamakinya haha riu mundu ucio ahoyage Ngai amuteithie tondu riu haha tunginyeke atia nduri undu ungi riu utigitio maitho tu ukirio mai riu kuri andu maingirio honokio-ini mundu ucio no ngigeria kumuhura umwire anyue njohi ngigeria kumuhura umwire ndirenda utharie ndangitikira to hari honokio wa mukinyire niguo ndu ndona magika maundu maria mothe mewika tikuga matire honokio-ini ni honokio makinyite gathongwa no marumane makinyitio maru utie ciugo matangiaria mundu ucio mai-ini no ni arakuhe micene no menye ona mundu ucio kuma hau mai-ini ni ihenya muno no na mundu kinyetwo haha agikauma ona ngithi na thutha ugiririe ndangikurora niguo hakiri ciake ciothe ciuria mai maya ndangikurora mundu agikurora kamenya ona mundu agigukira mundu ucio tikuga ndari mai-ini akokwa manji no ni mai manini riria agatonya thiini biu niguo ndakona time ya maundu mangi ni niguo andu maingire thiini watu waingie ndani kabisa ma control ni uhonokio feelings yao kana meciria mao wanyita ni hau ni hotafauti niguo no gutire mundu tari mai-ini ni kuri ndu makontrolagwo ni feelings merafueriko ukontrolwo ni uhonokio ukontrole ukwiraga handu batie guthii undu batie gwika tigiki batie kuria tondu ni makinya handu niguo uhonokio ya mweke no hindi iria uhonokio wi mai-ini manini ndakwira wendo urikoragwo kibehave uria othe ndu utangika ni orona acio magituthumbura to me mai-ini manini me start school riu hau kai utagicokia kiuria kiu na njira ya ugi muno riu ndimageithie niguo ndiramageithia ndimere marito makwa njitagwo Mutungatiri Reverend Kimani niguo wa kanitha wa God Ministry uhoro wothe mwega ni uri upizani niguo na hiria yothe Simon gakorwo gikundu age andu marakuhura ukamba ukamenya ndu ndu ureka niguo wanyita kaundu kau ungiko kundu wage gukirirwo umenye ndu ndu ureka ndu ndu ureka no nginya ukirirwo no nginya umekishua undu uri ureka andu ni wambia gukirirwo umenye he undu ureka niguo na number 2 ungikona andu magigukirira umenye nduri muguruki thau igwa uthia gukonjoka igwa andu makendeto cia nyina ang'ania kana cia muini fulani na tondu gutiri itura ritari muguruki kuri mundu wa kuhora wa muguruki ucio kuwe kaigwa andu makirorwa waku Simon umenye nduri muguruki niguo cia guruki tiaragio tiri mundu ngikwira ndoka gukura ndakora muguruki na haha angagikia mahi uti mundu gikwa icio wona makendeto fulani ukamenya nduri muguruki wewe mutwe we sawa nduri handu niguo wanyita na hindi ria ukakinya handu utari urerwo we ni he Ngai ungi uhoyaga andu matare makura we ni uhoyaga ngoma utakire wagia kindu urira kindu utari werwo ni uhoyaga ngoma riria makau ni uhoyaga ngoma ukamenya ni watonga ukaigwa tondu andu ndauma umenye nduri kindu umenye uri kuria thi alafu nie kiake bakigane giki tondu mundu ni maugaga andu acio maugaga makinya handu mundu agakinya handu bagatonga makuga ni uhoyaga ngoma ai andu acio mabati gutigana go nao niguo tondu hindi yo taru tuge tautha ici makwire tha ici na maturite makuonete ni uthiaga kanitha no riu mweri uyu wa December niguo maona riu ni uhoyaga ngoma tondu watonga kiuria gakwa ni giki koguo mbere koguo urahoyaga Ngai no matirakwiraga niguo
na matiraragia ukihoya ngai no hawariria wahoya ngoma niho mararia tigana nao niguo ato mabati gukwira atiri Saimo ni urahoya ngai macoke o makore ni urahoya ngoma ukihoya ngai matiaragia no ha marona turahoya ngoma mageka atia ni tondu wa riri he maundu ngai eka matari ma kawaida niguo ngai angĩgwĩkĩra maũndũ ma kawaida no matingiuga nĩ ũhoyaga ngoma no ũngĩkĩrwo maũndũ matarĩ ma kawaida andũ nĩ mathabu mekaga makorwo thomete nginya ha makorwo kũrĩa umĩte makarigwo ũngĩtwara ngari toyo atĩa makona ngoma magĩka magwĩkĩra mathabu ũrĩa ũrutaga makona nyũmba ĩrĩa wĩikara makona ngoma no nĩ wega marika rwĩmbo tũinaga twĩ ciana ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ kũiyaiyaga gũtirĩ kĩndũ ngoma konake nĩ kũiyaiyaga na nĩ wega andũ mamenye nginya ngoma ye mwenyewe nĩ wa ngai ni wa ngai ari mũraika kũrĩa igũrũ ni munene mũno makĩria ni akĩũmbirwo nĩ ngai kwĩrĩ guguo nĩ wega makĩmenya rĩtwa rĩakwa nĩ Reverend Kimani na katha wĩtagwo God's God Ministry ũkorwo Kayole Jackson harĩa thutha wa maguta ma toto na service ya Sunday mangĩenda gũka twambagia thaa ithatũ tũgathiĩ nginya thaa mũgwanja na wona woka kũu nĩ ũkũrathimwo nĩ ngai na ndoni andũ aingĩ mokĩte Kesha Ngong ĩrĩa twarĩ nayo na tukiona ngai muno na andu ni marahurira thimu na ndirakienye muno ni mitambo ino toro ina andu mendete ngai niguo kwi kundu andu mendaga bituko maigua kiugo kia ngai magathama no ha ni hari andu urigwo nginya mundu taimani mundu akuri thimu agakwira atiriri nderora ihunjio cia kwira cia ciothe ithatu niguo na ndona nguhurire to mundu mahuraria no nyende tu tuhoe nawe no na mundu cio athiete kugwetha one by one tondu ena bata na kiugo kia ngai na kiugo kia ngai nikio gikarigia na nikio gigateithia andu ona umuthi no ndoka ringi nigetha thina bena kiugo kia ngai nigetha aria marohorwo mohorwo aria marathi kiwango kingi mambate na andu mamenye atiriri ciugo no cio cingĩteithia mũndũ ciugo no cio cingĩteithia mũndũ kiugo kiumĩte kanua-inĩ ka ngai no gĩkũrute rebu ĩmwe gĩgũtware rebu ĩngĩ wanyita na andũ mamenye atĩrĩrĩ mũrutĩre wa ngai wa wĩra nĩ tofauti na mũrutĩre wa ngoma kana wa maroho mangĩ tondũ mũndũ wa ngai ũkĩenda kũmenya kwanza anyue mũtuĩragia kana nĩgetha mũkuue mũndũ nĩ wa ngoma ndũrai kũrĩa aumĩte tondũ andũ a ngai mambagia thĩ andũ a ngai mambagia kũ thĩ magathi mambatĩte no andũ aya maroho maya mangĩ matimenyaga kũrĩa maumĩte no ngai arutaga mũndũ thĩ na nĩkĩo wonaga nginya ahunjia ũkĩhũra mũhunjia tamboro rĩa umĩte kũ tondũ korwo ti wa ngoma angĩambĩrĩirie na ngari angĩambĩrĩirie na maũndũ manene mũno no wakora mũndũ ũcio atũraga na thĩra mũingĩ mũno atũraga agiĩkaga tondũ ngai rĩrĩa aretha ahunjia ndamethaga gwatongoria amethaga gwa thĩni na nĩkĩo ona bũrũri witũ wa Kenya twĩna andũ anene mũno abunge twĩna marais maseneta no gũtirĩ mũndũ ũngiuga niĩ wanyita atĩ mũhunjia fulani mũnene atĩ umĩte family ya itonga ahunjia othe anene maumĩte kũrĩa thĩ from humble beginning amarutaga harĩa thĩ akamambaria makarĩra na anene okay wow thank you no wega kwaragia ũguo maũndũ mamwe nĩgetha andũ makanyita na nĩ wega by the way nĩ wega gũtuĩragia mũndũ harĩa umĩte ndũkambie kũmũjaji rĩu mũtungatĩri nĩ woka ũmũthĩ na ũmũthĩ ndiũĩ ũkwenda tũgerera ini ĩrĩkũ kana watũrehera kiugo kĩrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ kwenda tũgera rĩrĩ tũgere na message ngai ahete alafu harĩa mũico tũhoe na andũ na ndiretĩkia ũguo tũrathi tũkĩhoyaga na andũ na ngai akamahingia nĩ mahũrĩ thimũ na tũkahoya nao makohoro na makona maũndũ manene rĩu ngai akũnjĩte ndoka njĩre andũ atĩrĩrĩ kũrĩa gũtaragerekaga nĩ gũkũgereka kũrĩa gũtaragerekaga nĩ gũkũgereka kũrĩa gũtaragerekaga nĩ gũkũgereka bwana apewe sifa amen tondũ gĩtũmi kĩa ngai ahe message ĩno nĩ kwĩ kũndũ kũingĩ mũno andũ moĩ atĩ Saimo atĩ ingĩgera haha no ndeithĩke no njĩra ĩyo ndĩragereka nĩ wanyita ũgakora atĩ nĩ ũramenya biũ biũ korwo ndaria na manager fulani kambuni fulani no ndeithĩke no hau ĩyo njĩra ndĩgerekaga nĩ wanyita ũgakora atĩrĩ mũtumia mũthuri wake nĩ mũtongu no mũtumia ũcio mũthuri wake nĩ mũtongu ũguo ndangĩhota kũmwarĩria mwĩre amũhe mbeca nĩ tondũ ũrĩa mũthuri ũcio atuĩkire mang'a kana ũrĩa mũthuri ũcio akinyire kiwango agĩtuĩka mũkari mũno na koguo mũtumia athĩnĩkaga nginya andũ ao makarigagwo kaĩ mũirĩtu witũ ahikirio nũ nĩkĩ atatũmaga kĩndũ hena njĩra na nginya andũ anyu nĩ marona no kaĩ ĩngĩhutĩka
ndingihuteka ndungihota kugera ho na nikio muthe ndoka njugi atiriri ku gutaragereka muthe Saimo nigukugereka thini wa ritwa Jesu wa Nazareth wana pesifa ugakora tarutha ici turaria nawe ni urakora he handu he mundu ngicamania nake nginya ugo ni mitambo teno he mundu umwe tu ungithio samania nake kana tumwite haha Saimo maundu makumacenjia wone maundu macenjia no njira yo ne iho haipitiki ndegegereka niguo ni undu wa broko iria ciho na ni toro maundu maria meho ma ungoma ugakora njira iria nduge imangigera mateithike icio njira itiragereka na nikio mundu ni muthomu no ndari kindu ndangiteithika ona atia mundu ni mugi muno na nginya kuria ni thina mundu ti kigota no aturaga agiekaga ti njira itariho njira ciho no itiragereka na nikio Ngai atumanjire atiriri njira ire yothi na mutoro waku itaragereka ni kugereka ni wa ritwa Jesu na tumikia Ngai he message ino ni tondu njira ni ciake aya hingi njira matirahinga njira ciao marahinga njira ti ciao ni cia Ngai njira ikoragwo ci cia Jehova no mundu agoka akahinga njira no anyita ni tani ringi ndiratamani gutuika mukurino niguo na ndoka kuri we ukanjureka no hote ni ukuhota na kiremba njira ti yaku ni ya Jehova no ni urageria gweka ni toroha kiremba ndeithikage no anyita njira iho tondu ni ndirona atiriri njira iho tondu we ingikunyita ona muthe no twarehe mutungatiri na njohe tondu ra wakuohire kana kuri uthiaga no kurohanu no we ukanjuria atiriri ni ureciria wega we ni undu mai uraria we sawa njira iho na ni ndiramiona no ndiragereka ni undu wakwa ona pesifa niguo urakoni uraroko na atiri he wira fulani ungi ruta wa kwendagia sirio niguo wanyita na njira yo ni urona iho na no uteithike no ugathi ugacaria mundu uria wendagia sirio icio nigetha aguteithie uria kuingira hau no nake yakura ni kuhinga turahinga wira wathuki uyu ona ni wira ona turaruta turute niguo njia iko niguo no ndiragereka nikio ndoka kugwo muthi atiriri njira icio itaragerekaga niguo tukirikia muhunjio mo muthi mane ikugereka thini wa ritwa Jesu gukire mundu nginya thaa ici arauga ni thaa ici ngiona visa nginya bururi fulani ni ndirateithika no andu aria mabati kumuteithia makamuria woi ureciria heanagwo uguo nyingi we warorwo wina criminal maundu wikite we ndungihituka good conduct yaku ti njega njira iho no ndiragereka niguo mana pesiva ugakora atiri kwi mundu nginya thaa ici ni araigwa ena kiheo gia kuina no kuria aria arathi gucamania nao akamwira wini no wathi makamwira wendo ona wirigite kuona CD ndio wirigite kuona speaker cigitwo ithanjira ucoke riu ni mbeca nda guthukia mwanake yani njira iho tondu korwo no akora muini na muini ucio aramwira uguo we ni ainite ona na rweru no akamwira atiriri korwo okite tene korwo okite ki tene ni ungia hiti no faici mama mbeca icio thaka undu kathi ungika niguo njira iho no ndireka atia ndiragereka ungiarenda kuingira kihiko-ini akerwo woi niki kiwerire akerwo kai andu mahikanagia riu kai guturaga mundu uria kuroraganwo ona yorona maikarite na ihiko matikire ku ni undu wa ciana nima meku ni undu wa ciana ugakua ngoro kauga atiriri ni ndikugurana na njira iho nona no gakora njira iyo ndiragereka muthenya wa muthi Ngai ni aguteithia na kuria wothe gutaragereka kuhote kugereka nigetha andu Ngai mahote gukinya kuria meriragiria jete njugi atiriri hindira njira yakorwo iho na njira ikorwo ndiragereka yani ni urarora kabara gaka ni kungigira nigetha uteithike na kabara kau kore gatiragereka no anyita umenye hau haragiria kagerekei njira no irathi na mbere no anyita ni tore barabara fulani athikaru ingihingirwo ruiru niguo uguo ni kuga korwo we ona gatege gakurugie niguo gakuige nju to kwenderea no ukinye thika no gukinya riu we ugakora tondu njira ciho na itiragereka irabindi andu Ngai tono nginya mathi andu Ngai mahuthagira hinya uria umanite na kwi Ngai na uthamaki wa Ngai kuma tene wigotagirwo kia hinya mundu akarakona tondu njira iho na ndiragereka kiria gwika gwetha barabara ingi gwetha mikato gwetha barabara ingi tondu no nginya ndirithie barabara ingi Saimoi ukagera kuraihu muno ukagera kundu kuraihu muno ugakora mundu nigetha one 100 amepita bali sana nigetha one 5,000 amepita bali sana nginya na kwi mundu thaici nginya ungitunya thimu mundu ucio akurage ti kwenda gwake ni njira ria gerire niguo nigetha one thimu atiri gukorwo uguthiaga na ikuru wakore hingirwo haria Westlands wacoka wathiururuka eno ya Nyeri wathi uguo wathi
tondu njira yumaho tono haho gori mu niguo no ndiragereka bona pesa ukakora no wathiuruka kundu kunene muno ukakora atiriri urenda kuiga studio no horo amani atiri njira eho no ndiragereka na tono nginya wiga studio to nikio nikigia kuna nikiraguthinia ibindaga mundu agere kunene okay riu kwina andu haha magerete kunene muno ni tondu njira iria cingia matwari raithi itiagerekaga okay bana pesiva niguo no ni ndahoya ngai umuthi ukugutaragereka kugereke amen nigetha andu bakai matige kugera kunene ategetha bone mugunda niguo ukagera kunene nigetha wone kihoto ukagera kunene atinigetha wone ta imagine nigetha wone kakua gathi guku ukabidi ugere kunene muno nigetha wone gya kuria ndakwira kuria ngai ungetuteithia kugutaragereka kugereke tukinyona ihenya tutari turakura amen ni uru muno ngai akuhe nyumba ya ngorofa 10 uragie kinyete ha tondu ngiambata to wina miaka itinani ukurire uragie ni marekirie tondu ngihota kwambata niguo imagine ugurage ngari uraire nginya gunduka to kinyanga maguta na breki wandikage ndereba tondu waki barabara yariho iria ungioniria ngari wi munini no amikinya wi mukuru kugereka ikibidi wethe njira ingi tono ureririe mutoka ugikinya wi mukuru ni toguo muthu tutigo turi akuru amen tutigo kinya riria maire njithirire thini wale turia Jesu amen kugutaragereka ngai ni agutigira ni kwagereka in Jesus name amen mane togukinya ni tugukinya thini wale turia Jesu aria metekete muge amen amen tutongorio ni kiugo niguo tondu no tutikenda kwaria maundu maitu nima ni unjiraga uguo ni tuthio haria thini wa ibuku ria riri Mathayo 28 Mathayo 28 Mathayo 28 Mathayo 28 haha thoma Mathayo 8:28 sorry 8:28 8:28 ino haha 8:28 na arikia gukinya murimo bururi wa Agadari ni hau ni hau Jesu arikia gukinya murimo bururi wake Agadari agitungwo ni andu eri mari na daimono agitumwo ni andu eri mari na daimono koguo ndugecire gete no ngicamana na andu mena ngai ni gutungwo ni daimono na andu ati tonginya camani na no camani na andu eri mena pepo uyu ni Jesu koguo no ume haha uthi camani na andu eri mena ngoma koguo no wega caimo kahoya muno ngai to no camani na ngoma na ni andu no mena ngoma okay ucio ni Jesu okay eri mari na daimono moimite mbirire-ini na magurukite muno kwanza no igwa andu acio maumite kundu tufuri-ini na ni Jesu umagara arwa nako azamani na andu eri mena ngoma niguo na mari aguruki muno gutakire mundu ungihota kugera njira iyo uguo hatire mundu ungihotire kugera njira haria mapepo mau mari hari na njira Simon niguo no ni tondu uria ngoma ici ciari njuru uria ciari kari njira iyo gutiri mundu ungiatemptire ti ng'ombe kana mburi kana ngurwe niguo gutiri mundu wothe witagwo mundu hau ndangiagerire tondu hari na ngoma wanyita wadirikania hindi twathite Malindi utuku tukirwo na gacira karia gatigiragwo utuku kau gatigegereka ndakwira ndona riu haria tukite na atiri makimwanirira makiuga turi na uhoro uriko ithue nawe muru wa ngai kai woka haha utunyarire kai wagioka hindi itana kinya no ngoma cio atia ati hindi rathie gathira niguo ikandirwo nacio hindi ya cira nikio ciroga rucio na mothoni kirigwo kai wagioka hindi itari kinyu mothoni no kiona hinda ria ngoma itari kinyu niguo niguo na kwari ruru nene rwa ngurwe etihonde abotho atobe tukinya ni tuguthi na mbere okay hau edwa makaniha niguo tuguthi na mbere twakinya twithate niguo turari horo wa riri no igwa kigo ni gya tutongoria niguo ati hau hataragereka hari na njira hatirigereka hari na njira niguo na njira no niguo ngoma ikigwatira na ne ngoma igire tu ciarugamite bara iyo na area iyo ni kuekaine niguo ati ona ungionirwo hau ugithio ni weragwo ni andu ndukagerie kugera hau
Fareria iyo ndekagate ndegeragwo ndihutikaga niguo na nikirona nginya theci kwi mundu uraigua arenda kugura ngari ndeigua ngiriria V8 no ndo magakwira iyo njira wagera akumie ngari uno ni ko na CC cigana ni ukota gwikira maguta ati no nyone ka froti bypass we ko uteka na pewe sifa no anyita niguo no nyone mwiritu mwitigiri ngai matituraga matihuturaga no menye uyu wakwiraga froti gatirahuteka ri agagwikira mathafu agakwira wathie kugura froti ya milioni 15 milioni 15 no oneka froti ka 800 agwikithia mathafu ma ona gwikira ambe ori akora ambore na he undu mwenjiraga andu niguo ni na kindu gikagia goro atia ni ndikamaka niguo no na kindu gikauma atia ona ungikirwo ni andu atiriri ati gura mugunda ati ni ukagia goro no wanyita ati gura kinathi ni gikagia goro ni undu mwe njui Saimo kindu no giko kirio raithi no remwo kugura na gikorwo kigoro hote kugura he ndi mugati wende githano na wari angi maruzini ndungihotire thaici uma 7 na ni uriaga ni wendi uri okwendio ngenyaga guteithio gure niguo ndino letu ya Jesu niguo kwi hindi ngari cia umaga raithi na ndohota kugura au ona ndungiciririe no wanyita kwi hindi migunda umaga raithi ugakorwo urenderio mugunda munene muno ciringi 30 na mbeca icio ndungionire ona ungika atia wanyita koguo tiga kumakia ni undu guthie goro ona cioka goro ngenyaga guteithia tugure gwe ikauma niguo wanyita niguo tondu tarutha ici rira thimu cia uma ciendagio atia thimu ri raini yo bikaide agoragwo ngiri 20 agoragwo ndakwira ugakora githimu yahuthagirwo ni andu special thimu kinene kietagwo motoro ni rakiona gigi kiho kile na erio igano mundu onekaga na gakiro iyo no kuri na yekiragwo haha yakagirwo hau na kasime ni kage gakana gakauru ndakwira thimu icio wakoraga thimu ya raithi ni ya ngiri 70 thimu ya raithi ni ya ngiri 70 niguo thimu ya ngiri 70 hindi oi eumaga oguo niguo na wanyita tutiahotaga niguo na wanyita kundu kamake niguo usijari na kindu ciendi uria ikwendio na wanyita niguo ki utarahota kugura ni ukakigura goro ona wakora andu magikwira riu wendo gura ngari ni guigire goro mwirani ciagia goro birugo ngagura niguo ngagura jetereire tondu ona mugatere wa rethi ndiaguraga niguo ni ona mugatere raithi ni hota riria cukari wari raithi ni wa ndufia thaici wi goro ni ndiranywa na kiigia goro ciagia goro ni guikagurika ndakwira kenya kandathi magura kindu kina goro ni wale tuli ya Jesu koguo ngakienda kuga atiriri gugikorwo kwina njira imwe na njira eno ni yahingwo tondu ni hari ngoma ciathiite ikauma tuburi-ini igathie gaikara barabara-ini iyo na barabara iyo gugatuika iyo ndigeragwo na hagekirwo gibao kiria gikagirwo hakuna njia mbwa kali usipite hapa na njia iko lakini mashetani wamekaa pale makauga haha hatire njira na haha hatingihitukika niguo wana pesifa ni kuri andu haha mangitongete muno ni kuri handu haha mangithite kundu kunene muno no ni hari ngoma ciaikarire bara ikihinga gugituika gutire njira mothe twoka kuhingura twoka kuhingura twoka kuhingura thini wale tawira Jesu ngoma ici ikarite handu hau wi ciugite hau hatikugerwo ni hakinyire handu gwatuika muno handu hatiragerwo Jesu akiigua ati ni kuri barabara fulani gutuikaga ndingigereka to Jesu ni akina aruto ni maigwaga story iyo na riria Jesu amenyire kwina njira fulani gutuika ndingigereka muthenya mwe Jesu marikabu-ini akiuga marikabu irorio mwena ucio irorio ku mwena ucio kumuga gutigerekaga Jesu akiuga umuthi tunapita huko na umuthi ni Jesu wauga umuthi turagera ku kumuga tutingigera kare tunapita huko kumuga ate maisha maiguru tunapita huko kumuga gutingihutika tunapita huko twina Jesu mundu mothe no mekike twina Jesu no tuthie kuraihu thina wale tawira Jesu Jesu akiuga sasa tunaelekea huko kumuga gutireke nikuo turagera hindira ngoma ciaiguire cikigwa ta ciaigua kiru kirakubia sikirigwo no ucio na ni tugite bara ino gutire mundu kagera kari ucio wagarara watho nani amepita no ucio hana tangitwenderia guoya kari ucio ndamenya tingo memwe hande igiri ndamenya twi guku na iri na ni twahingira bara ino ni territory itu ino bara kayegeragwo ni acio Jesu cikiambia gutongocio ro niguo na riria ciambirie kumutongai cigithie kurora ikiona haya ne Jesu uria ne Jesu ni ndahaya ngoma ici cigwitigagira itigukuna cione mwathani na ciona mwathani mani gutia kuhoya rutha ni gutia twekete mutia ni wale tore Jesu niguo hindi acionire mwathani niguo cikigwa thi niguo ni hinda ni kinyu ngoma igwe thi
igwe thĩ ũhetũke nĩguo sigwe thĩ rĩu wake nĩguo sigwe thĩ rĩu ũhone amen sigwe thĩ rĩu ũthereme sigwe thĩ wĩgwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu cikĩra Jesu atĩrĩrĩ nĩkĩ woka kũrĩ ithuĩ ihinda rĩa gũtikinyu ihinda rĩtakinyĩte rĩa gũtuĩrwo nĩkĩ gĩatũmogera barabara ĩno nĩguo na tũtirĩ na ũru nawe mũrũ wa mũndũ nĩkĩ ngoma icio cikĩgwa nĩguo angĩkorwo he mũndũ ũkwenda kũgerera harĩa hataragerekaga arabatara gũkua Jesus okay wena Jesu ngoma no irĩkwa no irĩgwa thĩ si submit ciĩtĩkĩre urenda atia ciĩtĩkĩre atia ukwenda tuthiĩ ni ndĩrenda kupita mimi nataka kupita ndwanyita na cikwĩraga kũrĩa ciumĩte cikwĩra ndũgere haha tũtakĩrĩ na ũru tũtirĩ na ũru mũthuri cikĩinamĩrĩra ciona mwathani cigĩka atia cikĩinamĩrĩra ciona mwathani na rĩrĩa ciinamĩrĩra ciona mwathani Jesu rĩu akĩamua nĩguo ici rĩu ici ngoma to ni ngoma cingirite thini wa andu niguo andu matiko mari ni ngoma cimaingagira ni ndaimono cimaingagira na kwi mundu wa bata muno muno nginya muthuri wa bata muno angi ngoma ingi mwehere no ateithagie muka okay kwi brother yaku na ti kwenda wake ni ngoma cia muingi ngoma cingi mwehera mano wa guteithie okay riu ngoma ici cingirite thini wa andu aya niguo mwathani akimenya riu ici ni nguingata niguo tondu wa mbere andu ani andu eri mai na ngoma matura kaburi no kaburi ni kuga atia kana ni ugurire kuwi hau hindi andu maturite kaburi ni kaburi ni nguria kiuria niguo ciragio gutie ciragio kwa kire aria kuo mekuo kaburi ni taru no ngithie mocario kore nginya athuri abata meku ugwekora gutathithima gutirakia ni ma gutiro rakira ngo tukire na kwina athuri muthuri wa njigire ati hemwe kuno thitima gutiro ungiakia ati moza riona ndithondekagwo no na murango uri hathondeka kanyemo ga kuhingura na thini no na nja tondu guti undu ri kihinga kuguru arume moyetwo ni ngoma ici cia maingirite niguo cia monetie cithie kaburi-ini mathi kaburi-ini matiakuite ukiri-ini hawakwa amekufa niguo no maikaraga na andu mekete atia makuite gukira andu tha ici me muoyo na mahanaga ta meka buri-ini to mundu ucio gutiro ndu acia ukire mundu urona fiu ni muthuri na ndanda tore acia na kindu mundu ucio akire kaburi-ini mundu ucio aturaga buri-ini kundu ko guteciragio tondu korwo ena guku ni angireciria ciana itirite ni angireciria ciana itithomete no tondu ni oirwo agithia agitworo kuria guteciragio ndari undu eciragia no anyita na nditurahoya Ngai ucio wokire hindi yo agithia agikora andu acio ri meku mena ngoma mwathani akiamua ngoma icio na menya ngoma ciehera andu makiinuka ukire muthuri umuthe kurutwo ngoma inuke atakeinuka ni ngoma itu mature gwa gacungu ciehera okay ciehera ni ndaimono na no me athuri ingi manyitwo ni atumia makiega ni mauga ni ngoma na atumia matimenyaga ni ngoma iriku agenyitwo ni ngoma ni saitani ngoma icio cingiehera niguo muthuri no ainuke andahoya ngoma icio ciehera athuri mainuke amen ona atumia maigitwo ni ngoma ciehere mainuke amen thini wa rĩtwa rĩa Jesu niguo mwathani akiuga riu ngoma ici ni nguciruta niguo na ngoma ici nguciruta kuri andu ariku aya kuri andu aya na mwathani agicikemea na ikiuma kuri andu ariku acio riria ciaumire rĩrĩa ciakire atia ciaumire ngoma icio cikiuria mwathani tũgũikara ku tũgũika atia tathi na mbere hau tuma tũrina twĩthate na kwarĩ rũru rwa ngũrwe rwarĩithagio haraya na hau nacio ndaimono ikĩmũthaitha ikiuga atĩrĩ akorwo nĩ ũgũtũingata tũtũme tũtonye rũru-inĩ rũrĩa rwa ngũrwe nake agĩciĩra atĩrĩrĩ no gĩthiĩ nacio ikiuma igĩtonya ngũrwe na atĩrĩrĩ rũru ruothe rũgĩkĩhanyũka kĩgaragaro-inĩ rũkĩgwa iria-inĩ rũkĩũrĩra maĩ-inĩ tareke twambe tuyurie kiuria tona wega kwandasta kiugo kia Ngai niguo ngoma ici ciuma kuri andu aya ai ni ciehoire niguo ni ngoma ciehoire ikira mwathani ona ngo ni tukuma hari andu aya aku na ona twauma hau witikire tu tutonye kindu gitagwo ki ngurwe-ini ici na ndugatuingate utingate hari andu no ndugatuingate itura na hau ngurwe ici ciari hari hakuhi na iria niguo ngurwe ici cikiingira ha hau kire gakwa ni giki ngurwe ici cie mwene ngurwe ici tondu ciari nyingi muno
Hĩndĩ ĩrĩa ngoma ciaingĩrire ngũrũwe-inĩ, ngũrũwe icio nĩ mwene ndathire hathara mũno ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe waikara ũtarĩ na mwathani, ngoma no cingatwo rwa iciũke harĩ we. No korwo ina ng'ombe nyingĩ mũno, no tondũ wendete Ngai, ngoma cingatwo kũndũ cingĩre ng'ombe-inĩ ciaku, ng'ombe ciaku ciĩkwe tũtikwenda gũtũra rĩngĩ tondũ rĩrĩ he ngoma ciaingĩra ũthiĩ hathara, na nĩkĩo nakora nginya he andũ marahanda nginya indo igathũka. Kumbe nĩ ngoma cingatirwo cioka ciaingĩra mbembe-inĩ ciaku, ngoma ciaingatwo cioka ciaingĩra he ciana ciaku, okorwo ciana ciaku nginya igĩkũhũra, to he ngoma cingatirwo cioka ciaingĩra harĩ kĩ ciana ciaku. Mũthuri ũcio ndakora mũrĩithi nĩ kũrorire nĩguo ororo ona ũrĩa gwathiĩ akĩũra, ona agĩthiĩ akĩũrio ciĩko ngũrũwe nĩguo akiuga na korwo nĩwe uma ho, ngoma ciũkire ciaingĩra ngũrũwe na ngoma icio ciakĩrĩ nyingĩ ũmenye ciarĩ andũ-inĩ aya andũ erĩ no nĩraigua nĩ rũru rwa ngũrũwe cigĩtonya he ngũrũwe icio, na ngũrũwe icio ngwĩciria ciarĩ nyingĩ mũno. Wa mbere twambe tũcokerie Ngai ngatho tondũ andũ aya ngũrũwe ici ciarĩ ta 2,000 na andũ aya marĩ erĩ, no andũ aya mena ngoma ici nĩ mahotaga gũsurvive, no ngoma ici ingĩra he ngũrũwe ũguo mũndũ akuĩte akuĩ ngoma 2,000 no ngori na ngoma nyingĩ mũno na Ngai andeithie ndũrage ndina ngoma nyingĩ na ndikuaga tondũ ndina hinya wa Ngai mũingĩ mũno, tondũ andũ aya no ngone matwara tũburi-inĩ matiakuaga na matũrĩte na ngoma irĩkũ icio, no ngori rĩa cionire ngoma icio ciaingĩra ciathire rũĩ-inĩ cio tũtingĩtũra nĩguo tũtingĩtũra ndina ngoma ĩyo ndingĩtũra. Koguo nĩ kũrĩ Ngai tũteithagia ona rĩrĩa tũikĩrio ngoma tũga survive nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai rĩkinye ya gũkorwo gũtũteithia na hĩndĩ ĩrĩa kinya we waikĩrio ngoma ciehere nĩguo ũtagũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũcio agĩthiĩ hathara nene mũno wanyita. Koguo ndenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai angĩkwenda atĩ Ngai agĩka atĩa no aingate thĩna ũcio wĩho awike he andũ angĩ, arute gĩthĩna kĩu gĩke kũrĩ andũ angĩ, na nĩ wega ũkoragwo wĩiguĩte nĩgetha rĩrĩa Ngai aingata ngoma ndĩgoke harĩ we, nĩgetha rĩrĩa Ngai aingata gĩthĩna gĩtigoke kũrĩ we, wa kwĩigua gĩthĩna gĩkaingatwo gĩũka kĩgambe harĩ we tondũ citikaraga gũkũ rĩera, ndĩngĩtĩkĩra gũikara rĩera-inĩ, no nginya ingĩre handũ nĩguo tondũ ngoma nĩ spirit kana nĩ roho, ona Ngai no roho, kĩndũ ũngĩra kana kĩndũ ũngĩhutia, na nĩkĩo ngoma rĩrenda kwaria ĩhũthagĩra kanua ka mũndũ nĩguo wanyita. Rĩrĩa ngoma ĩrenda gũthiĩ ĩhũthagĩra magũrũ ma mũndũ, na nĩ wega kugĩra magũrũ maku na tũnua twaku kũhũthĩkaga nĩ ndaimono nĩguo ona pesiva. Na koguo tũgakiuga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩtagwo ngoma ici kana rĩrĩa ciathire cikĩingĩra he ngũrũwe igĩtũma mũndũ athiĩ hathara nĩguo wanyita, tondũ Ngai nĩ andete mũndũ, Ngai ndendaga kũmenya hathara ĩrĩkũ agũgũthio ta we ũteithĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndirenda kũmenya gũkũthiĩ atĩa ta mũndũ eke atĩa ta mũndũ ateithĩke. Rĩu tũgĩcoka harĩa thutha hanini hĩndĩ ĩrĩa ndaimono ici cionire mwathani cigĩtĩkĩra handũ hagereke nĩguo na hatiagerekaga, na nĩho tũrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩu kũrĩa gũtaragerekaga rĩu nĩ gũkũgereka, na ndatagatha kũgereke thĩinĩ nĩ tũrĩa Jesũ. Mũgũnda ũcio wendaga kũgũra na nĩ ũregaga kwenderio nĩ gũkũgũrĩka, koguo wendaga gwĩka gũkarema rĩu nĩ ũkwambia gwaka thĩinĩ wa tũrĩa Jesũ, na ngoma icio ihingaga bara itikũhinga rĩngĩ, koguo nĩ kũrĩ Ngai ũngĩteithia andũ nĩguo. Na nĩ tũcopotie ũhoro ũcio kiugo kĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 4 mwari wa 35 na 39 tũkũrĩkĩria hau Mariko 4 na Ngai nĩ agũtuĩka wega, no andũ metĩkie kũguo taragereka nĩ gũkũgereka mwari wa 35 kwĩ ndecaba citahutĩkaga irugagwo bara rĩu irugagwo bara na ikendio 10 na twarugagwo ũtukũ mũgeni ndagoke to itionekaga kana na hĩndĩ ĩyo mwaruga Dithemba mũcirĩga Dithemba nĩguo itiahutĩkaga mwari wa 35 okay Mariko 4 nĩ hori wambia 35 okay nginya 39 ikauga atĩrĩrĩ na mũthenya o ũcio hwaĩ-inĩ wakinya akĩmera nĩ tũringe mũrĩmo ũrĩa twabe tũkinye hau tũgũthiĩ na mbere ũkahora hau rĩrĩa tũrĩkĩria hau okay ũũ nĩ Jesũ twaria mũhoro wa Jesũ ũmũthĩ nĩguo to nowe ũrĩa wathiĩ kũrĩa ngoma ciaikarĩte barabara bara ndiagerekaga agera bara ĩyo ĩkĩhingũka nĩguo. Rĩu twenda tuone haha naho Jesũ nĩguo akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon nĩguo nĩ tũringei mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo. Jesũ arĩ handũ kũhunjia na marĩ na andũ marĩ nao na ũgĩtuka nĩguo. Jesũ akĩmera atĩrĩ nĩ tũingĩre gatarũ gake haha tũringe mwena ũrĩa ũngĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wanyita. Mwathani nowe mũngĩtira nake gũtũkĩage gũgũtiga. Andũ aingĩ gwatuka nĩ mehithaga ndakwĩra tondũ mũndũ nĩ gwa gũkoma nĩ mũhingĩra nyũmba tondũ mũĩ we nĩ ũkwambia kũmetia
gĩa kũrĩa gwakinya hwainĩ mageka atĩa no rĩrĩa gwatukire Jesu akĩmera ingĩra gatarũ-inĩ aka tũringe tũthiĩ mwena ũrĩkũ ũrĩa oka kuga atĩrĩrĩ hau hena kĩndũ gĩtagwo hau ngoma cihingĩte ũmũthĩ mũthenya aratwĩra tũingĩre gatarũ-inĩ tũringe tũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo maũndũ mega nĩ kũrĩ tofauti ya mũrĩmo ũyũ na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ũngĩrora nginya matũra mũrĩmo na mũrĩmo ũrĩa nĩ gũkoragwo tofauti ũkoraga mũrĩmo ũrĩa kwĩ indo ikũraga na mũrĩmo ũyũ itikũraga koguo waringa wathiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ he indo ũtarona gũkwambia kuona thĩinĩ wa rĩtũũra Jesu tondũ no nginya kũrĩa gũtaragereka kũgereke tũthiĩ na mbere haya kende hacokere rĩngĩ kuma 38 35 kuma 35 Mariko kuma 35 na mũthenya ũcio hwainĩ wakinya akĩmera nĩ tũringe mũrĩmo ũrĩa magĩtigana na kĩrĩndĩ kĩu makĩmũtwara hamwe nao marikabu-inĩ o ũguo atĩrĩ na kwarĩ marikabu ingĩ o ũguo atariĩ magĩtigana na kĩrĩndĩ kĩu makĩmũtwara hamwe nao marikabu-inĩ o ũguo atariĩ na kwarĩ marikabu ingĩ ciatwaranire hamwe nake na gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho namo makũmbĩ ma maĩ magĩtonyia o marikabu thĩiniĩ marikabu ĩgĩkĩenda kũiyũra maĩ we nake arĩ mũthia-inĩ wa thutha wa marikabu akomeire muto toro makĩmũkĩria makĩmwĩra mũrutani githĩ ndũkũũria tũkĩũra nake agĩũkĩra agĩkania rũhuho na akĩra iria atĩrĩ kira ũhorere naruo rũhuho rũgĩtuĩka gũkĩhorera o kũhorera amen tũraria ũhoro wa kũrĩa gũtaragereka nĩguo kũgereka amen ĩno nĩ thabarĩ nayo yambio nĩ Mwathani na mambĩrĩria na arutwo ake na Mwathani gwakinya hwainĩ harĩa marĩ akĩra andũ maingĩre gatarũ nĩgetha maringe mathi mwena ũrĩa ũngĩ na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani erire andũ maingĩre gatarũ-inĩ Biblia yuga nĩ harĩ tũtarũ tũngĩ twarĩ ho nĩ twarĩ tarũ ngĩra gũthiĩ Naikuru gwĩ sako nyingĩ mũno kana Mombasa kana kũndũ guothe rĩu kũrĩ andũ monire matiĩkũingĩra gatarũ ka Mwathani maingĩ twarĩ tũngĩ tondũ kwĩna tũtarũ tũingĩ mationire bata wa kũingĩra gatarũ karĩa kena Mwathani na nĩkuo andũ monaga atĩrĩrĩ atĩ kwĩ raha nyingĩ mũhuro wa riũa mũndũ akaga bata wa gatarũ karĩa Mwathani arĩ ka ũhonokio akona aikare kũndũ o kũrĩa arĩikara rĩu hĩndĩ ya Mwathani amerire atĩrĩrĩ tũingĩre gatarũ-inĩ gaka tũthi mwena ũrĩa ũngĩ andũ angĩ makĩaga kũingĩra kau makĩingĩra tũtarũ tũngĩ tũtarũ tuothe nĩ twakũrire nginya ka Mwathani no ũhoro wa mandenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa tũtarũ twakũrire ya Mwathani no ya ĩtaragĩrio ũhoro wayo tũu tũngĩ tũtigwetagwo koguo ndũgakorwo atĩ nĩ twahindĩkanirio we gatarũ kau we ũrĩa weingĩra no ndũgakaigua gakaiguĩka kana stage nĩguo na tũtikaigua ũhoro wako rĩngĩ nĩguo na igua harĩ tũtarũ tũngĩ na ũhoro ũrĩa ndĩrenda kwarĩria ndĩrĩ gatarũ karĩa ke Mwathani tondũ nĩko gĩakwaria ũhoro wakuo tũu tuoneka stage tu na nĩ twaingĩra na nĩ twakũra ũhoro wa twaguo wathirĩire hau tũtiacokire kũiguĩka rĩngĩ handũ twaiguĩka tondũ gatarũ karĩa Mwathani arĩ gagĩthiĩ na mbere na thabarĩ Jesu nĩ athiire harĩa mũico wa gatarũ akĩoya kapiro tũpiro tũtiambia thaa ici koguo rĩrĩa wakomera kapiro ũmenyo na Mwathani arĩ na kapiro tondũ arĩ muto nĩ kapiro kau Jesu agĩthiĩ harĩa thutha akĩigĩrĩ nĩu nĩkĩ gĩatũmire Jesu aigĩrĩre tondũ andũ aya marĩ thĩinĩ wa gatarũ nĩ magire wĩra wake matiamwaragĩria tarĩu nĩ caima ũngĩaga kũnjeria no kũigĩrĩra ingĩigĩrĩra no ũgũranjeria no atarĩ ndĩrakoma rĩu kũrĩ andũ haha mena Jesu no Jesu nĩ akomire to matimwaragĩria Jesu wĩ nake no ndũmwaragĩria tarĩu kwĩ mũndũ habĩrĩgĩte kũmwarĩria hĩndĩ ĩngĩ nyũmba yahingĩtwo wĩrĩgĩte kũmwarĩria wanyitwo nĩ borithi hĩndĩ warũmirwo nĩguo wĩrĩgĩte kũmwarĩria eigĩrĩire na Jesu aigĩrĩra maũndũ matithiaga wega Jesu endaga gũikara akĩaragĩrio aigĩrĩra maũndũ no mekũhĩtana Jesu akĩona rĩu andũ aya matiranjarĩria no story ciao mararia akĩmenya rĩu reke ndĩmatige maria story to Mwathani ndarĩ ya story akĩona reke njikare kando agĩthiĩ harĩa kando akĩoya kapiro akĩigĩrĩ hĩndĩ Jesu eigĩrĩire maũndũ makĩhĩtana nĩ kũrĩ maũndũ mahĩtana rĩrĩa Jesu aigĩrĩra no mũthĩ tũrenda okĩre no
maundu mathire no muthini wa ritura Jesu. Amen. Hindira Jesu eigireire niguo gataruka kamothe urikane tu tungi uhoro wa tu ni uthirire niguo no ria tukurire no kamothe turari uhoro wako ndo kamothe ona kwari tuhano kari handa niguo kamothe una gwathi ate mundu no mariagira niguo riu hindiria Jesu eigireire gukigia na kihukanio iria-ini kihukanio kiria muno kiruhuho kiruhuho giki giokaga kuhinga njira giokaga kurugamia niguo tondu ona riria gataru karathi gatigiraga handu hothe kagerago njira-ini ona riria igwa ndege ciguru cigeraga njira-ini tondu korwo gutire njira ndingithia iguru imegathia Amerika imegathie Tanzania ona cingire ungirigwo ciguthanite itingire cia guthana kunde kuri njira ona meri riria yathie tondu he haria rathie ndina igira oithie ya igira to he haria rathie kogo he njira egubuata kihuho giki giokite kendaga kuruga kuhinga njira nigetha rugendo rugamire ha bwana pesiva niguo rugendo rugamire hau nigetha kwage guthiika to kiruhuho kiari kinene muno no kiruhuho giki mugitumie he undu atoi ati Jesu hau no ria etoro bwana pesiva amen ni wega andu mamenye ona mona maundu magioka Jesu witu eho no haria igireire niguo haria gukirira maundu no megucenjia thini wale tule Jesu amen eho no ari ukira riu ni etoro mundu etoro kaigi no age kuoneka niguo riu hindira ngoma cia ikiona irono arutwo na ikona andu no itirona mwathani ikiona riu meri no nginya tweke atia na umenye turia tungi twakurire ni twandiritwo na tu ndakura tutire handu turari horo atire handu tugwetetwo no ino mwathani etoro ni turari horo wayo niguo riu riria kiruhuho giokire niguo andu aria mari thini wa marikabu iyo niguo ngwiri umenya matena bata matena wira wa Jesu no mi ruhuru ruoka matietire mwathani mambirire kumenya uria mangiteithia niguo uria mangiruta mai maria maingi thini wa meri niguo makimeteaga kuruta makigeria kwiruta na ni kuri andu me haha mena mwathani no matimwitaga mathina mokaga thina goka ndungita Jesu we arageria kono wetha wakiri ati agaciro no wanyu munene niguo ndureta mwathani urona ni uri mundu wanyu munene uri mundu wanyu ngiguteithia niguo no anyita na hindi iyo mwathani eho ni aigiririto no wagira kumuhe wira niguo riu kira kiage kwire riria mageririe makigeria makiona gutingihoteka niguo na ni kuri andu ngiha megiite muno makigeria kwirurira na matiri kundu mathiete andu makiona riu uria tugwika tondu haha ni tukura muthuri ni okirio toka kugo muthi muthuri ni arokirio amen mano nginya turi thiguku muthuri okirio tugie broti muthuri okire maundu macenje thini mari tura Jesu agethie akiguthaguthwo akiromba bokira baba yakire nditikwega riukira na utho nyungo twenda twire mwathani niguo onogo chumi ti mwega baba okire niguo maundu ni megucenjia ndakwira ona ikoni muno na takumite twabata gwita baba okire baba okira ma niguo maundu ma no mekwagira thini wale tura Jesu makimwira baba okira hindiria okirire gukira uguo tu agikania ruhuho akirukuma rugeka atia ndi akiriguo harauga haha akeka atia akiriguo harauga atiriri reke ndi harore nake agiukira agikania ruhuho na akira iria atiri kira akirekiria na ruhuho rukirwo stop tigana uhorere niguo tondu ni ndi thini wa meri ino na no nginya tutwikanie agikorwo mutikwenda tukire haha ha mukuge hatikugereka ni ndauga ni ndakoma ruhuho ni hagereke amen no anyita na koguo agikoma kindu gita ruhuho na agikoma maundu macio umuthi ni muthenya wa mwathani akume kiu kirakuhingira njira kiu kiu giukite githukie kihiko gikemerwo kiruhuko giukite githukie mitambo teno nitwagikemera kiruhuko giukite githukie maundu mandu mwathani agikemere thabari thie na mbere thini wale tura Jesu hindi ya mwathani arikirie akumire ruho ruu na mwathani arikia uhoro wa kindu gitagwo kuhoririria riu thabari igithie na mbere na ndiarugamire ringi tondu mwathani ni akomire ki ruhuho ruria riu we korwo andu aya matiakuite mwathani niguo mangiathirire hau koguo waguthira mwathani niguka kiruhuho na nigukurugamia kiruhuho giuka kirugamia thabari no wina mwathani niguo kaba koragwo hau toro ndakwira makabothia na ketoro kabothia na ketoro no wathi utari nake kiruhuho giuke wendo kuonekana ringi ona gutire mundu kari uhoro waku ona uhoro waku tukaigua ni wale stage no makinya ma stage tumonete wale stage ni onekete na bag tukiona maingira ngari na tukiona ni ucio ni yathire no yakurai nituigethirira ha hau kabo kure wina mwathani ati no kumwita no kumwira baba okira mundu ni mahitana tondu
kuri andu ingi muno mena wiru marathi makagira indo itari njega nigetha matuhingire njira niria tutikanda kinye tutikane gwatire kiria twendaga kwigwatira no tuiguru ni kuri ngai uteithagia andu ni ndatangatha kuguothe gutaragerekaga sasa kumefunguka mihaka ni yahinguka gutiri handu utangithie gutiri kindu utangigia na njira iyo maragerete ogerere iyo niyo kugerera no magithio kimeraga ni ndagera hamugaga ndingigerera kwe njira tugerete andu mona tatu tungigera cia kugura ngari ndakwira he njira tugerete cia kugia meci andu meciria no tugere kwe njira tugerete cia kugia meci andu meciria tutingigera ndaugo muthu njira ciothe ni cia hinguka tondu njira ni cia ngai witu no gutiri njira tubatie kugerio kugirio kugera koma icio cikarete njira-ini umuthu ni cia therenda na nikio ndirenda kumwo umuthu ngithie kurikia ndukanathie utari na Jesu ndukanathie utari na ki tondu ni tuonire hari ha mbere Jesu niwe wateirwo daimono ikiuga twina kinawe tutakiri na uru oka gwikate Jesu wateirwo ni wona haha na hiria-ini andu marenda kurugamio kiri honde giukire okira maundu makiagira Jesu niwe anja wathi na Jesu no ri twikania mabururi wathi na Jesu maundu no maricenjia in Jesus name amen ndakwira atiriri kai uguo ri ni kuringana na uria ndona mutungatiri ni nguthi na Jesu na ndirietagirira guthuke thie nake ndona kaundu tu uguo ndimwitaga tene muthuri baba ukira anga ni guthuka ni guthira riu handu hakukigie kihukanio kinene ndigie na maundu ma ndukanegia tikabahia mwete ini maundu macenjio rimwe niguo no nari no guingi mwira riria wona maundu maku marahana ta marathii uru kaba kumenyithagia ngai kumenyithagia Jesu na ndukamutige tondu wa mutiga ni ukaruta wira munene muno wa kumwetha kihukanio gitigoke Jesu ambia gucario ati araigirite merikabu iria angeku no anyita kaba muthie nake ni ari tofauti ya gwita muna kumukiria niguo kwina tofauti nene muno mukiria ndungiukiria mundu ekuraihu nima no menye mundu ora icio ngira mundu ena ikuru ngumukiria atia ukumuhurira thimu no nona akata ukigwa kire toro ati angamitigire mwaki-ini ndauga atiri araigwa ne toro toro ndoreke akorwo hau muguthaguthe niguo umwite okie muguthaguthaga ukira ndakwira tuthiagira mwathani amen uguo tuuga atiriri solution ni gukorwo wina Jesu kila kitu ni Yesu njira ni kuhinguka niguo ni tuguthi kuria tuthiaga amen tondu kwina ngoma itaenda tukinye niguo irathi gakoma bara niguo ikauga njira tutikugera amen na niyo turagera in Jesus name amen thank you mutuga ndikari ukihoya tukirikia ni tukuhoya no mahe namba ni tukuhoya na njoke njuge ngai amurathi na mwike wega niguo na andu mathiege na mwathani tondu kwina andu mena wiru kwina andu matangenda ukinye kwina andu mangenda ogere kunene muno nigetha wigwatire ngiri imwe na ngai athorekete njira nguhi ungigwatira all kiria ngenda kuga njitagwo mutungatire Reverend Kimani kaitha witagwo God is God Ministry wi haria Kwale Jackson barabara ya Kagundo Road thutha maguta ma toto service tu Sunday ciambagia thithatu nginya thaa mugwanja ungiuka ngai no akurathime na gwike wega ndenda tuhoe nawe na ndiretikia ngai nä gwä ka maå ndå manene baba thä inä wa twa Jesu wega toro wä ngai na gå tingä Yohana tawe thängä tondå wakio kä rä a twarä må thenya wa må the mwathani nä njå mwathani kwä na andå ingä må no mwathani mangä teithä kä te na nä mondaga handå hena njä ra no hakorwo hatiragereka thängä tondå å må thä ndamera mathiä nawe na mathiä nawe ngoma nä igå tä a na citinamä rä re na citä kä re magerere hau hatuä ka hatingä gerwo mwathani twona nginya wä thä wa marikabu mwathani gå kä gä a kä rå huho tiga warä hau andå acio nä gå thira mathiraga ngai etä kä ra gå thiä hamwe na må tumia å yå tia gå thiä hamwe na må thuri å yå thina mwanake thina mwä rä baba nigetha kå rä a guothe njä ra ciahingwo nä tigane ciahingårwo nigetha andå makinye mathaa marä a marenda gå kinya na megwatä ra kä rä a merire kwä gwatä ra mwathani kä marathime othe no mekega tondå we wä ngai rathime mwathani ceceni ino mwathani ya Saimo wä tä kä re thereme na thiä kå ndå kå raihu ngai nacio ngoma iria ciugä te mwathani atä ndä gä kä ra hana ikahinga njä ra nä twahingå ra thä inä wa rä tå rä a Jesu na tåtakaga kuma å må thä kå gä na breakthrough na kå gä no tuä kanio no gå thä andå aku marenda gå thiä ndawa njä tä kä te nä å kå hingia Jesus name reke tuge amen amen thank you muno na mutungatiri ni ukoma he namba yaku ya thimu thank you to no mari fatara kwaria nawe namba yakwa thimu ngenda kwaria nani Reverend Kimani ni 0726 69 nego 7 002 nego 0726 69 7 002 wadeka 726 69 7 002 yo namba yakwa uri ndanyandikira SMS twaria nawe nego na ngene gukurathima amen ungenda gu support ministry nego
mirango nĩ mĩhingũku nĩguo kũrĩa nĩmendaga kũruta wĩra wa Ngai kono nyende gũsupport ministry ĩyo kiugo kĩngĩ gĩthiĩ na mbere to maũndũ mothe nĩgetha mekĩke ona gũkaha Ngai ndĩkĩnyuire maguta ona gũcoka itoe kũnyua maguta na koguo ũngĩenda gũsupport nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũgera na mbeyo na niĩ Ngai wakwa kũrĩa wothe wathiĩ agathiaga nawe nĩgetha kũrĩa ngoma ciahinga njĩra ikainamĩrĩ kauga gera haha mũthuri to nĩ tuona ũcio kuĩ tũtikainama tũtiuma na ũru na nĩguo cirarĩ kari Biblia kuga nĩ kari no nĩ ciahingũra njĩra Ngai mũrathime mũno na mũtware kũraihu amen thengio mũno mũtungatĩri niĩ nĩ gũthiĩ arabu ndathiĩ ndĩmatigĩre Ngai nĩguo thengio mũno na Ngai akũrathime na thiĩ na mbere gũkũhe ũguũrio na ũthiĩ na mbere gũka gũkũ ndigũtiga gũka nĩ ũndũ wa ũguũrio ũcio tondũ nĩ marenda na to nĩ marenda no ngũka amen thengio na nĩwakĩnyita namba ya Reverend Kimani no waranĩrie nake na njĩra ĩrĩa ũgũkĩenda ũkorwo wĩ na ũndũ ũragũthĩnia no mũhũrĩre mũhoe nake ũkorwo no wende gũsupport ministry ĩno yake na no wega warathimwo nĩ kiugo rĩ nawe rathimwo ũcio wakũhe kiugo ti wega ũgakĩigua kiugo atĩ nawe ũgacoka ũgakiuga nĩ ũguo rĩu nĩ ndagĩthiĩ reke njuge hau ũguo kwĩgwatĩra kiugo nĩguo kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa ona ngĩthiĩ wone mũirĩtu wone nĩ mwega nĩgetha mwĩgwatĩre no nginya ũthiĩ ũkahanda ithĩgĩ nĩma kwĩgwatĩra rĩ gũtigwatagĩrwo bure ndakwĩra ona arĩa maheagwo mĩgũnda tene biũ tondũ akĩgũra meragwo magate 30 nĩguo kiugo nĩgetha gĩtuĩke gĩaku nĩguo atĩ niĩ gũtarageka nĩ gũkũgereka mũthuri ũyũ ndaranjigua nĩ ekũnjigua manager ndendaga he promotion hatiragerekaga temaji hagerekete agakwĩra ũmũthĩ tuonane nĩguo tuonane ũmũthĩ hatiragerekaga nĩguo na nĩ igua nĩ ndaimono mwĩtĩkĩre tu by the way wathikĩrĩria kiugo kĩu hũrĩra mũtungatĩri mũhoe nake nĩwe uma na revelation ĩyo na korwo wĩna njĩra ũngĩenda gũsupport nayo ministry yake just support him na Ngai amũrathime na amwĩke wega na nĩtũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega we love you so much thank you